na ndagĩtarĩ no makĩria tũgagucokeria ngatho nĩ gũtwenda na kwenda tabarĩra ya gũcanjamũka wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njega tondũ nĩ twĩna ndagĩtarĩ na nĩ akoretwo agĩũka rĩmwe na rĩmwe rĩrĩa oneka, ona ira nĩ kũmũhĩta ndĩramũhĩtaga arĩ o maũndũ-inĩ make na ndĩramwĩra rĩu nĩ ũgũgĩcenjia kamũcemanio ka ũmũthĩ akorwo hatirĩ mũndũ mũrwaru nĩgetha ũke ũtwarĩrie makĩria aciari atumia arĩa mena ciana nini ona athuri ũkĩrĩ magĩkoragwo makĩrĩ na ciana ici twĩtaga infants kana ciana wengenye ũtakinyĩtie mwaka na nĩ mũingĩ mũno wengenye koguo mũndũ gwĩtwo David wa nyina wa gatoto nĩ ũmwe wacio tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya ũmũthĩ na mũthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Susan Kamengere. Dr. Susan Kamengere niwe founder wa Total Touch. Ugemushaka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook, ugemushaka mĩtambo-inĩ ya Instagram, ni athomithanagia muno. Na Dr. Susan Kamengere ti mũgeni gwa Kameme na she is a registered nurse na ni lactation kana breastfeeding consultant. Horo wa kuongithia na maũndũ macio mothe ni agũtwĩra na ni certified infant massage instructor. Infant Ti Nyambura wa Kempiske gym. Asha. Ti up Flavian. To gua ngoro hau amacani angĩatiga tu massage kamũira thiĩ. Ti ya Jeff, thĩgũthi Mũthaiga Country Club. Ti acio. Ni certified infant massage instructor. Infant rĩu rauga atĩa? Wengenye. Twana tũtũ. Toddlers. Na tu masajago ni anybody ni to delicate muno ni ukuona ni wahota guthi kuhutia ruo totia kana uthi uhuhinye baru na nona kana une mwana moko kana umuthece na ndwara. She's a certified infant massage instructor. Yes. Na ni akoretwo agĩtũthomithia maũndũ maingĩ no kaga tũthomithia horo wa colic no kaga tũthomithia horo wa ucenjie ciana na maũndũ maingĩ ona kwanjia kũrugĩra ciana winning maũndũ matiganĩte no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga mũno makĩria twari ũhoro wa baby massage. Ona wengenye ni ũhũragwo kĩndũ gĩtagwo massage na nĩkĩo waigua da insist daiga ni certified infant massage instructor. Nĩ tũgũkorwo twĩ live on Facebook nĩgetha tũkorwo tũgĩka some demo ciũrĩa ciana ibati kũmoywo na rĩu ndagĩtarĩ nĩwe gũkorwo agĩtwarĩria agĩkorwo no hote kũingĩra harĩa mũtambo-inĩ wa Kameme FM official fan page on Facebook ona wewe ũtakũhota gũtũthikĩrĩria nĩ ũgũkora clip icio hau na nĩ ũgũkorwo hihi ũgĩthoma kaũndũ. Ndagĩtarĩ Susan ũhoro waku? Nĩ kwega mũthoni. Mr. Mũrĩithi arĩ okuo? Mr. Royce Mũrĩithi wa Ngure arĩ okuo. Na ciana nĩ njega? Ciana wa Njiko, Ngure na Kamengere nĩ ega. Na kũrĩa Total Touch mũrĩ ega? Total Touch twĩna thayũ. Very good. Na ndiakĩkora Kisa. Ngira na kĩrĩ haha. Kisa haha. Kisa no athikĩrĩirie nĩ ũndũ wa ciana cia kwari. Nĩ tũkũruta wĩra ũcio. Thũgũnoi. Cihinyo thũgũnoi me chonjo. Nĩ athamire. Nĩ mathikĩrĩirie. No athamire. No ti gũthama biũ. Ndĩrakombori na haha ngoma tupu. Nĩko kũu. Ngoma tupu na haha nĩ ta ikamba. Ndũgĩũke gwitũ. Cinyitane Ũke gwitũ. Rĩu nĩ hĩndĩ waria. Ũkĩrĩkia ũguo rĩ. Ũkĩrĩkia ũguo rĩ. Karibu sana Dr. Susan. Thank you. Mũthenya ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wa baby massage. Yes. No tũgũkĩhutia tũmaũndũ tũigana ona twa ciana. Wanakorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa cookies iria atumia mabatiĩ gũkĩrĩa arĩa matarĩ na iria ningĩ rĩa kuongithia. No mũthĩ nĩ tũgũkururĩra mũno ũhoro wa ciana massage. Bata wa massage nĩ age ĩrĩkũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩharĩria ciana icio na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nginya benefits cia kũmassage ciana icio nini na rĩu nĩ njũĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha twanjĩrĩrie na tũgũkorwo twĩ live on Facebook Kameme FM official fan page na nĩ twatag Total Touch kana page ya Susan Kamengere, Dr. Susan Kamengere. Koguo nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũthiĩ wega koguo karibu sana geithie mũthikĩrĩria nĩgetha twanjĩrĩrie. Mũthikĩrĩrio harĩa ũrĩ Kenya na diaspora ni ndamũgeithia. Njĩtagwo Susan Njoki Kamengere Mũrĩithi. Mũtumia marĩtwa maingĩ titakicangira. Ithuĩ na mũthoni twĩ marĩtwa na nyina ng'ania na nyina ng'ania. Na ndatũmwo ngeithi kuma Seattle, Washington ni Jeremia Kamami wa Mwema mena mũtumia wake Mary. Asante. Ruhohi arĩa maratũthikĩrĩria me diaspora. Thank you. Njĩtagwo Susan kana ndagĩtarĩ Susan wa Total Touch. Andũ aingĩ moĩ Susan Mũrĩithi Total Touch.
na ndĩ haha kwaria horo wa massage. I'm a registered nurse from Nairobi Hospital. Gicoka ngĩka ũndũ wĩgiĩ lactation kana breastfeeding consultancy. Horo wa kũmenyithia atumia ũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo, iria, kĩrĩa angĩrĩa, na ciana iria ciĩna colic. Colic nĩ ciana iria irĩraga nĩ kũrĩo nĩ nda. Kana ũkaigua karĩrĩte ũtukũ na gatikiraga. Rĩu niĩ nĩho njũkagĩra na nĩguo wĩra ũrĩa thomeire. Ngacoka ngakorwo ndĩ privileged gũkorwo ndĩ a certified international infant massage instructor. Meaning my certificate is international. Na international NGO ĩyo ĩtagwo International Association Infant Massage in the USA. Yes. Thank you. Karibu sana. Thank you. Dr. Susan. Thank you. Tũkwanjĩrĩria na ciana ibatiĩ kũmoywo nĩkĩ? Those are the benefits. Na tutanauga ona mamoyagwo nĩkĩ, nĩ wega atumia na athuri mamenye atĩ ciana imoyagwo nĩ mũciari. Itithiaga ta ithuĩ spa, cigakomio hau, ikabukĩrwo mathaa, tũkaga gũthomithia mũciari, either kana nyina, mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩtĩkĩrĩtio kũmassage mwana nĩ tatawe, kana your own sister. Ũguo. No ti airĩtu a wĩra, ndũngĩtigĩra mũirĩtu wa wĩra tondũ he kĩndũ tũkwaria horo wakĩo gĩtagwo bonding. Na mwana mũndũ ũrĩa ũramũ massage kana nĩ ithe kana nĩ nyina, tondũ nĩtũkwaria horo wa massage nĩ mabondaga mũno na mũciari. Kũiguana. Kũingĩrana. Rĩu tũngĩthi benefits tuge nĩkĩ gĩtũmaga twarie horo wa massage. Ũndũ wa mbere bonding ĩyo twarie horo wayo. Arafu mwana wothe ũmasajagwo nĩ arĩ wendo. Arafu nĩ arĩ gĩtĩo akũra atuĩka mũndũ mũgima. Na nĩkĩo ũrona thĩ nĩĩthũkĩte mũno tondũ andũ nĩmatuĩkire too busy. Mwana na aciarwo arakomio gatanda gake kuma mũnini. No ũngĩrora gĩcagi-rĩ, mami witũ mekaga atĩa? Maikagia mwana mũgongo, magathi na ithuĩ rũĩ kana kuna ngũ na mũgũnda. Na nĩguo tugaga mwana ũcio o ũguo ũramũkua. Actually ciana iria irereirwo gĩcagi na iria irereirwo taũni, ũgũkora cia taũni ciĩtagwo nĩ kũnana, no ti kũnana, ti kwenda kwao. Nĩ magire attachment ya nyina. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũtumia wothe ũrĩa massage mwana nĩ agĩa na ka hormone tikarĩa kisangiria atwĩraga ũhoro wako. Gakemiko ka haha getagwo oxytocin. Karĩa gatũmaga mũtumia arute iria rĩingĩ. So o ũguo ara massage kana aramoya mwana, no ũguo ka oxytocin kemiko kau karaingĩha. Mwana wothe mũmoe nĩ akomaga wega. Na it is research and scientifically proved. Ũguo nĩ kuga nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo gũthomerwo atĩ ciana ciothe imoyagwo nĩ ikomaga wega ũtukũ na igakoma ihinda inene. Nĩ kuga mwana no akome ũtukũ mũgima provided ndarĩ underweight na ndarĩ na thĩna wothe na ndaciarĩtwe premature. Premature baby nĩ ta gaka karoneka ge kanini no gako kaigana ũguo. Nĩ twana ciana cigana ũguo. Na mwana akinya kilo 2 nĩ akĩdischarge kuma thibitarĩ. No tugaga kaigana ũũ-rĩ, muno makoragwo in ICU niko kũrĩa kwa thibitarĩ. Rĩu twĩra mũtumia atĩrĩrĩ, angĩthiĩ kũruta iria makometio hau no matiumaga tondũ rĩngĩ mena rĩera kamacini-inĩ kau in the incubator, aikie guoko amu massage onogo nĩ guoko. Onogo nĩ guoko handũ egũkinyĩra kana kũgũrũ. Nĩkĩo njũkire na gaka nĩgetha nyonie atumia atĩ ti kuga mwana no nginya dischargewo nĩguo anjie massage. Massage no anjie na magũrũ o kũmũhutia tu nĩgetha igue that feel ya nyina. Massage nĩ kũmoywo. Tũraria ũhoro wa kũmoya ciana ici nini. Kũmoya ciana nini. Ciana ici nĩ cia kuma mĩaka igana. Actually nginya karĩa ka kilo 2. Kaka nĩ ka newborn. Ka newborn. Nginyagia from birth. Yes. Agĩkorwo gatiuma premature from birth tũrĩa tũkĩinũkaga kuma gaciarwo nginya 1 year. Nĩ ũkũnjũria atĩrĩ why up to 1 year tondũ nĩkĩo retwo infant. Mwana arĩ gũkinya mwaka ũmwe Adrian waku nĩ mũira
gũtangatanga ndanyitĩkaga ndanyitĩkire actually ndanyitĩkaga so gakihenjwo menye nĩ ndarutirwo kũmoyo 8 years ago nĩ Dr. Susan. So you are certified mother in infant massage. Oh yes. Twa train mothers ohoro wa kũmassage nĩ tũgũcertifyaga rĩu mũthoni no niĩ kisagira kũmoya kana no ndagĩrĩire ndũgathi kũhingũra kai tũtiagĩrĩire no wagĩrwo wahota kũhingũra biacara kũũra gwĩta atĩa niĩ kũna ũndũ no kwaikia igũrũ ũguo ngakadive ũgagaikia rĩera-inĩ ũgakanyitĩra tũngĩkuona nĩ gũkuoha rĩu no menya mwana atangatanga ndanyitĩkaga nĩkĩo njĩraga andũ pre-crawling kana mwana atanakinyia mwaka ũmwe rĩ ũnjĩte mwana arĩ ũkinye wania ona njũke gũthomithia mwana ũcio tũtingĩnyitana one nĩo strangers nĩ aramenya ni ndirĩ wako nĩ akũrĩra ona ndũmũnyita rĩu nyonaga kaba tũgũthomithĩtie mwana e mũnini nĩgetha ona benefit nĩndũ igua korĩki nĩ gũthira nĩ ũndũ wa massage no igua iria nĩ rĩingĩ harĩa mami no igua ũhoro wa gũkoma nĩ woka wega mwana akinyia mĩeri 3 nginya mĩeri 4 nĩ anjagia gũturwo nĩ kĩni to magego nĩ marenda kuma ũguo nĩ kuga twakuonia massage ya teething ya kĩni mwana ũcio ndegũturwo ũrĩa maturagwo karatotio nginya gũkũ kĩnini nginya kĩnini nginya sinuses kĩmira gĩkauma arĩa matoe sinuses gũkũ maniũrũ-inĩ language development ĩno yothi yũkagĩra haha twa massage makai mwana ũcio na ciana iria ihetwo ũhoro wa massage kana kũmoywo milestone yao ĩkoragwo on time. Wow. So wahota gũcompare ciana itihananaga njĩraga atumia na athuri na aciari othe wanjikũ tiwe kamengere na tiwe ngure o mwana harĩ ũrĩa ombirwo rĩu mũtika compare atĩ Adrian wa mũthoni-rĩ nĩ aratembea na wakwa maciaranĩirwo ndaratembea o mwana akũra na ihinda rĩake no he andũ hagĩkinya tũkauga angĩkorwo nĩ agĩcererwo mũno-rĩ ũgĩtware thibitarĩ toma hau ũhoro wa infection nĩ ũnyihanyihaga tondũ he lymphatic system tũhutagia tũgĩka massage ogo nĩ gĩthũri twahutia tũkaruta ũhoro wa gĩkorora na ciana kũhihia wega na ciana gũ prevent from asthma. Lymphatic nĩ gũ fluid ya gĩko ya gĩko tũka drain na ciero ogo nĩ mwana akarelaxwo na mũno nda ũhoro wa colic na kũrĩo nĩ nda na gas na mwana kũruta ũhoro wa kũba kwerũrũka kana ũgĩ pass gas na thutha kuma hau mwana ũcio-rĩ nĩ akũraga wega na akehererwo nĩ ĩno mwana agĩkũra na igua ruo no ndũngĩona wĩcirĩkie mwana akũra thaa cigana ũreciria agucokaga ũtekuona nĩma gĩcangira we nĩ ũkinyĩte mũico wĩgũkinyia mĩaka 25-rĩ ona kũgũrũ rĩu ndũngĩongerera no mwana agucokaga ũtekuona kĩrĩa gĩgĩkuoya nĩ nguo ũgathiĩ gwĩkĩra Adrian mũbuto rompa no ũtinirie ĩtagwo growing pains mwana akĩgucoka nĩ agĩa na tension ya maso o kahora agĩthitũkaga rĩu tũka kũmũmoya nĩgetha relax na akome wega na agĩe na milestone gũkinyanĩra wega na kenyina akorwo mũkenu no imagine ũthiĩte kũmoya kana gaka thibitarĩ ũgĩcoka ningĩ ũthiĩ mũciĩ kara kaka-rĩ kanini-rĩ ũgĩcompare tũtũ twerĩ-rĩ wĩta mũciari ũngĩigua atĩa mwana wakwa nĩ arakũra ũrĩa kwagĩrĩire na twa massage mũgongo naguo ciana icio nĩ gĩa na tummy time na tugaga tummy time nĩ mwana gũkoma na nda no ti gũkoma hĩndĩ ciothe agekĩrwo tummy time 15 minutes o mũthenya nĩgetha o ũguo aroya ngingo igũrũ-rĩ nĩguo aragĩa na firm muscle ya ngingo nĩ gũkinya angĩkinya mĩeri 5 nĩ anjagia kwĩhanda ngingo na ndekũinaina ndĩgũtinda ciana iria imasajĩtwo na cikaheo tummy time ciakinya mĩeri 5 nĩ cihotaga kwĩikaria itekwerera na mwana ũcio rĩu tayari kũrĩa nginya solids na nĩyo twĩtaga complementary feeding kana weaning andũ aingĩ mamĩoĩ weaning no ithuĩ ndagĩtarĩ tũmĩtaga complementary feeding weaning nĩ rĩrĩ gũtigithia kuonga biũ kana gũtigithia iria rĩa mami biũ but complementary feeding nĩ kuongerera solids kana irio ingĩ na matunda na maĩ no mwana ũcio arĩ na iria rĩa nyina na nĩ aronga nĩkĩo yacenjirio ĩgĩtwo complementary feeding. Yes. Wow. Rĩu rĩ tũgũtayarisha ciana ici nĩ twanyita benefits na ndaigua benefits nĩ both kũrĩ mũciari
na kũrĩ mwana na kũrĩ society Na kũrĩ society nĩ society. ithuothe atĩ mwana ũcio akirĩte nyũmba toro ona ithuĩ twĩna thayũ ona cukuru he will not bully yes tondũ nĩonirio the right touch ĩtagwo nurturing touch ũhoro wa massage wanjirie na mũthũngũ wĩtagwo Vimara and I really honor her in the USA in the 1970 athiĩte gĩcagi in India India nĩkuo massage yaumire and most Asians you see me Kenya ona kũrĩa kũngĩ nĩ makoragwo mena massage yao ya ciana na nyina so nyina agĩa mwana he ũrĩa masajagwo and I really honor them tondũ o kacha maũndũ mayo no ithuĩ nĩtwagaga handũ tukarigwo mwana masajagwo atĩ nĩ kwamba kwenyera thoko no ti kwenda nĩtũranyita rĩu kuma India ona nĩrĩokire agĩform the association ya infant massage USA na akĩmassage ciana ciake na akĩandĩka ibuku rĩrĩ rĩetagwo infant massage in the 1980s na kuma hau ithuĩ twatrainirwo no athũngũ acio they came to Kenya we are very privileged as Kenya tondũ the only country in Africa with certified infant massage instructors no Kenya na South Africa wow na Kenya he mũthũngũ wĩtagwo Susan Adamson and I really honor her tondũ aikaraga Kenya tene and her son Adamson is in Nakuru rĩu maikaraga gũkũ so when they started looking for Africa no wachuzire Kenya na agĩũka agĩtũthomithia no ngũmakie Muthoni we are only 10 certified infant massage instructors in Kenya no arĩa mara practice gwĩcia tũrĩ atatũ tu wow nikio riu I come out very strongly ngamenyeka ũhoro wa massage so nĩnjĩkaga ngaruta atumia na twĩkaga session individually tũrĩa ndokire ngĩgũthomithia we na no njĩke a group itakĩrĩte andũ anana toro ngenye no rũrĩrĩra nĩrĩrenda diaper change so to avoid confusion tugaga makinye anana that's called a group session na hari ũrĩa rĩu tũkĩmetayarishaga ogo nĩ enda kũmassage mwana room kũrĩa ũramasajĩra mwana ũtigakwo hwana nyahururu gwitũ kũrĩa mairo-inya nĩ ũndũ wa heho tukauga ũmasajĩre mwana handũ hena ũrugarĩ number 2 to nginya mũrute nguo ciothe o rĩmwe tondũ gwĩ ciana ciarutwo nguo ciguaga heho na ikanjia kũrĩra so make sure harĩa aramasajĩrwo nĩ warm kana nĩ hatirĩ na heho ka dirisha nĩ hinge na curtains ũguo kana thitima nĩ njakio na thitima ĩno ũrugarĩ kuma hau ũkorwo na maguta maku na nĩnjũĩ nĩtũgũka ũhoro-inĩ wa maguta nĩnjũĩ nĩũkũnjũria kĩũria kĩu ũige maguta hau ũcoke wethe kanyamũ mwana angĩkomera gataurũ okorwo nĩ ta gaka gakwa rĩu ũgacuka nĩgetha mwana ũyũ rĩ akomere handũ toguo ndakomerio ũyũ ũguo na wagĩrĩirwo nĩ kũrora mwana waku nĩ ũndũ wa eye to eye contact wagĩrĩirwo nĩ kũrora na mwana ũyũ maitho kwa maitho ũngĩkona mwana ũramasanjwo arorete rĩu akũrore Muthoni na ndĩ haha busy kũmũmassage tũtiroyana na nĩkĩo ndĩrakwĩra nginya mwana akĩmasanjwo no nginya twĩtie permission na andũ marigagwo atĩrĩrĩ kaĩ mwana ũyũ aragia karanyita maũndũ nĩ mamenyaga na nĩ moĩ na ona ũngĩmahe instructions nĩ maiguaga na magathoma voice yaku Muthoni ũndũ atĩ rĩrĩa wamwĩra wagũthũka na nĩ ũratheka mwana ũcio nĩ ona nĩ wahenania rĩrĩa ũramwĩra I love you Charity no tarothi wakwa I love you Charity no nĩ mũtuku ĩni tondũ hwaĩ ndinakoma nĩguo thumbũrirwo no ng'ombe nĩcio icio andũ othe thimũ rĩu ũramwĩra kana massage you kana ndĩrenda gũkũmassage na ũkarĩria kana gũgũtotia kana ngũhe kũmoya kwega but ndũrĩ mũkenu mwana ũcio nĩ amenyaga na mwana ũngĩkona akũnjĩte ngundi kisangra ready to fight ũcio ti mwana mũkenu na ti mũhũnu ũngĩkona mwana weka ũguo ahingũra tano tena auga atĩrĩrĩ nĩ kwega piũ nĩ mũhũnu rĩu ũngĩgathiĩ gũcerera mũtumia ũheo kana nyita ũkore ũmenye ti kwega gakundi komũ ũrie nyina tũkwambia ha na beogithie mwana either diaper nĩ hehu they communicate ona toro na ciana ũngĩkarora nocio ciongaga ciĩ toro ithuĩ tũtirĩaga twĩ toro nĩ ũgũitwo ũrwona mwana hingĩte maitho andũ mageciria nĩ toro arĩ no aronga no athi kũmũruta akahũrana nayo agacoka oho to ciana nocio
the only mammals that feed when sleeping. Yes. Na magathi uguo makomete. So uharirie rumu wega, umenye haria uguikara. Remember, mutumia ni hindi uma cesarean, mutumia ni hindi aheo mwana. Na ntroga mwana aji kumasajwo as soon as auma thibitari. Riu nitwira mutumia ucio her back is priority. Aikarire handu atekukorwo agistrain mugongo wake. Akorwo na posture njega guikara. Na actually tuikaraga thitini fiuthi when you have group session tukaiga to cushion ni undu wake mwana utwanjia kumassage hena risk iguka ya kugwa mwana ucio no ume handu ni undu wa magutari ndu maguta ni atindiruke kuma moko-ini ma nyina kana ithe agwe riu tugaga either dressing table ya mwana andu aria makiri nacio no goduri gitanda-ini kana utinike ona gitanda-ini ni kiega muno no make sure back ya mutumia ni njega. I can shock you ati athuri nio meka massage ria njega muno hari ciana ciao cause akisangira na ngoni wa thuita mena moko momiriru gutukira riu riria anyita mwana ucio ri ahea mwana ucio security. Wow. Na we nyina umuheaga love. Riu njiraga athuri na ithe wa ciana mwana agiciarwo ndakoragwo ithe Devu wa nyina wa gatoto ndakoragwo ithe niwe ithe wethe mwana amenye muruki waku amenye voice yaku kugu wa mwaririe ndukarie takana umwaririe uria waragiria ku mama baba ari ta muthuri ukamwira no voice ogone deep umwaririe neyo tondu wamumenyeria uguo ona hari kororaga ni maguikagia makarigo niki uyu. Number 2 mwana ni oyaga smell ya nyina kuma eda meaning ciana icio cingierwo raini ciana 50 na manyina 50 mwana ucio kono agie no hoti erwo thie kwi mamu wanyu no urire maguthie kwi nyina no ithe matiui riu niwe ithe wethe wendo no muhe security na security ukana uria uramwariria uria uramuhutia nigetha riria ukamu discipline and I'm very careful on that riria ukamuhe discipline ni akamenya ni eka uru na riria wamuheire massage kana riria uramumassage ni hindi uramwika wega meaning ti hindi ciothe kuhutio ri ati ni kuhura ti riria mwana ati ahitia niguo uratengerania nake natari na meiko na niki kingi mahuthagira meshivi mwana ucio negi ni gukorwo abondete nawe nigetha riria ukamwira haha ti hega nyakamenya. Number 2 the tone wamwira ni ahitia ugithekaga ambie kumenya stop tiga uguo ureka ti wega tiga uguo nigetha amenye he tone ya gikeno na he tone ya kwaga gikeno riria kama mahitia ona cukuru. In the UK and USA mashukuru-ini ni mathiaga kuonia arutwo massaging each other ti mwiri wothe o guoko tu ona kana mugongo ona mena furana kana jacket ya shukuru ciana ika mwasajana ni undu wake nigetha kutige kugia na a lot of rivalry shukuru-ini ona mucie you be surprised ati mwana ndatiga kumasajwo ni nyina kana ithe ona ni njagio ni gukorwo ngimasajwo ni mami witu onawe kisagira ndĩrera ũyũ nĩguo njĩraga ũyũ no ti niĩ njũke ngũmasaji yes no nĩwagĩrĩirwo nĩ kũmasajwo nĩ mamu wanyu wa mũthoni na to nginya atĩ akũmasaji mwĩrĩ wothe o gũkũnyita tu guoko sorry gũkũnyita tu guoko ndathikĩrĩrie hau nĩ athikĩrĩrie kana agĩkũnyita rĩ nĩ ũramenya kana hugging nona hugging it's also a touch na akakuthugua it's very very positive toni ihea mundu love so wahariria rumu na nona ha guikara na mwana tayari reke njuge undu ungi haha ndukana massage mwana etoro ati utaime riria akahurio ni toro uhikane nako na maguta utwarithie ndonateithia mwana ucio because there is communication turenda ithi na mbere ya kwaraniria na ikyo njugire no nginya murorane face to face nigetha mwaranirie yes riu ni twaruta mwana nguo riu mwana ari kuringana na uria rumu hiana reke riu nguhe setup ya massage tugithomithanie ri tumidividaga into 5 sessions iyo nio certified
worldwide. So tukauga maguru na makinya ni muthenya umwe, and we don't massage more than an hour. Tutikiragia ithaa rimwe he massage ya kuthomithania, tondu the more you massage many times utanamenya full body massage, mwana cio netwika overstimulated, nyina ni munogu, tondu I can shock you muthoni, massage ya mwana we do about 48 strokes. 48 ni kuga nikiweka haha waweka 2 moko weka 6 uthio weka 7, all of them combined ni 48. You can imagine ni hindi wauma cesarean section. Susan ni oka ni akwira riu mwana arutwo nguo ciothe ni tuthie tume maguru tukenda ona ndukaririkana undu ona kurigwo twanjirie ku twarikirie ku. So twika session ya mbere maguru, tugoka nda ya keri, ya gatatu tugoka githuri na moko, ya kana tugeka uthio na mugongo, ya gatano ri full body massage and exercises for the baby. Ciana ni cikithagio gym, ni cika exercises na no nginya wonio, ndugakiune mwana uria muthoni ugi nugire kana mu dislocate. Yes, na wona mwana ena tension nduga force, ugithi ku push kuguru ta uria tuga bicycle, uthi kumuikia wone ni arega, ndugeke na hinya, to they are very delicate na ni twana tunini. Wow, tukunyitira hau nigetha tucokererie na maguta ya no coke tucokererie na ciuria cigana ona, na nĩ njũĩ mũciari no agũteithĩka.